Hello, muriega. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa bakiteria igĩrĩ iria irehaga mĩrimũ ya typhoid na cholera. Video ĩno tũrathondekire nĩ gũcokia kĩũria kĩũrĩtio nĩ mũthikĩrĩria Mr. Hezron Kamau nĩgetha ahũthĩre kũrutana kũrĩ andũ arĩa marĩ na mĩaka 45 kwambata na igũrũ kũndũ gwĩtagwo Nyandarua. A special greeting to you today November 12, 2024 agĩkorwo ũratũthikĩrĩria kuma Nyandarua. Geithikai muno. Okay, mũrimũ wa typhoid ũrehagwo nĩ bacterium ĩtagwo Salmonella typhi. Na ũrehagwo nĩ maĩ kana irio ihutanĩtie na bacteria ĩno. Ũũ nĩguo ĩhana ũngĩmĩrora na ndurumeni. Cholera nayo ĩrehagwo nĩ bacteria ĩtagwo Vibrio cholera. Na kamũting'oe kamĩteithagia gũthambĩra ũngĩmĩrora na ndurumeni. Bacteria ici cierĩ itũrwaragia tũngĩnyua maĩ kana tũrĩa irio ihutanĩtie na bacteria icio. Reke ndĩmũhe tũrũgano twĩrĩ tũkonie mĩrimũ ĩno. Mwaka 1906, Mary Marlon arĩ bici kana mũrugi wa famĩlĩ ciĩ kũndũ gwĩtagwo New York. Kuma date 27 mweri wa August nginya date 3 mweri wa September, nĩ kuonekire atĩ andũ a kũrĩa arutaga wĩra nĩ marwaraga typhoid kana nĩ marwarire typhoid. Mwaka wa 1907, inspector wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ athundurire atĩ kũrĩ famĩlĩ 8 cia kũrĩa mũrugi Mary arutĩte wĩra, famĩlĩ 7 nĩ ciarwarĩte typhoid. Mary we mwene ndarĩ na ndariri cia mũrimũ, no athuthurio akioneka arĩ na bacteria icio cia mũrimũ. Kumanagia na hau, thirikari makĩmũhingĩra na agĩkanio kũruta wĩra wa ũrugi rĩngĩ. No akĩũra na agĩcoka wĩra wa kũruga na andũ angĩ makĩrwara o rĩngĩ. So acokirio njera 1915 na nĩkuo aikarire nginya rĩrĩa akuire 1938 eika. Chanjo ya Salmonella typhi ndĩagundurĩtwo nginya 1911 na ndawa cia antibiotic ciagundurirwo 1948. Rũgano rwa Mary nĩ rwa gũtuonia ũrĩa typhoid ĩgwatanagio na ĩgatũruta atĩ to mũhaka ũkorwo wĩ mũrwaru gũtambia mĩrimũ. Rũgano rwa kerĩ rwa mũthĩ rĩu nĩ rwa cholera. Rũgano rũrũ rũgũtũkora, gwĩciria ũguo nĩguo ndĩrenda kuga, rũgano rũrũ rũgũtũkora kũndũ gwĩtagwo London mwaka wa 1854 rĩrĩa kwarĩ na kĩng'ũki kana outbreak kũu London ya mũrimũ wa cholera. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩciria rĩarĩ atĩ cholera yatambagio na rĩera, no ndagĩtarĩ wetagwo John Snow eciragia atĩ yatambagwo na maĩ mena gĩko. Kĩng'ũki-inĩ gĩkĩ gĩa 1854, Snow nĩ athuthuragia kũrĩa guothe andũ marwarĩte thĩinĩ wa itũũra rĩa London, na akĩona atĩ harĩa hothe harĩ na andũ arwaru nĩ hakuhĩrĩirie mbombo ya kũhũra maĩ ĩrĩa yahũthagĩrwo nĩ andũ aingĩ. Akĩiguithia thirikari ĩrute guoko gwa mbombo kũrĩa andũ mahũthagĩra kũhũra maĩ, na oro rĩmwe kesi cia arwaru ikinyiha. Gĩko gĩkĩ kĩonanirie atĩ maĩ me gĩko nĩmo makuaga bacteria ta ici. Koguo wĩra wa mũndũ ũyũ wĩtagwo Snow wateithirie thirikari kũmenya atĩ maĩ ma gĩko nĩmo matambagia mũrimũ ũyũ wa cholera. Okay, macio no monyuma namo ũmũthĩ. Ndĩroka nĩ weruta ũndũ ũmwe ũmũthĩ kwa video ĩno. Nyandĩkĩra ciũria hau comment section ũngĩkorwo nacio. Niĩ njĩtagwo Foi kana mũtaaramu Grace kana Grace, na ngoragwo haha ngĩrutana ũhoro wa tũnyamũ twĩ muoyo kana thero na tũnyamũ twĩtagwo mingini, na tũtũ nĩ tũnyamũ ta bacteria na virus na plasmodium na protozoa na tũnyamũ tũnini tũrĩa tũbataragia ndurumeni na fungus. Onacio nĩ twaragia ũhoro wa fungus, kuo tũkoragwo gũkũ tũkĩaria ũhoro ũcio. Na mbere ya mũthiĩ ndĩrenda kũmũririkania atĩ Saturday, Tuesday na Thursday tũcemanagia gwa Facebook ya tũnyamũ twĩ muoyo thaa 10 cia mũthenya. Saturday ngoragwo ho niĩ mwene na ndutanaga na Gĩthũngũ, na Tuesday tũrutanaga na Gĩthweri, na Thursday tũrutanaga na Gĩkũyũ.
So Saturday nini ngoragwo ho o toguo nduga, na Tuesday andu akuma kundu gwitagwo Ugi Media nio marutanaga, naya ni Kimani Waema, Kathy K na Franco Njuki. Kuguo nio makoragwo mbere ya camera makimuruta, no nie ngoragwo hau comment section. Kuguo and then Saturday nini ngoragwo mbere ya camera, no makoragwo comment section. So ithuothe tukoragwo ho Saturday, Tuesday and Thursday. Kuguo mugenda go interact na ithuĩ live, uguo niguo ugi tukora. Okay, ndauga ni turarutana no ndinauga niki turaruta no horo wake. Kuguo ino ni list ya topics citu cia the month of November. At the end of October twaririe horo wa meningitis, then 11-2 tukiaria horo wa who first saw cells, and then 11-12 tukiaria horo wa blood groups, kana uguo niguo tukwaria horo waguo tondu diare ho 11-9. And then 11-16 tukwaria horo wa ulcers, na 11-23 tukaria horo wa alcohol, na tikuga ati turera andu uria magirwo gwika kana kiria mabatie gwika. Tukwaria tu uhoro wa kiria girekika gwa thero kana tu microbes turia twi miri-ini itu. Tondu guku twaragia tu uhoro wa topics icio igiri, then topics iria ciothe turari horo wacio cikoragwo cikonainie na microbes kana thero iria cithondekaga indo ciothe ci muoyo. So that's our perspective. And then otoguo miario ya GMO ya 11:30 igakorwo tu kuga GMO ni ndo, tondu gwiciria ni goretwo na ciuria andu maranjuria, okay, GMO ni ki specifically. So kwenda kwaria horo wa kiria kirekika mundu agithondeka GMO, na uguo niguo tubangite, na ndirauka ni mugutu join na murie ciuria, na karibu sana guku gwa tunyamu twi muoyo. Alright, ketukona na video yake. Bye.